undu wikite kuhira death certificate. Kuringana na aciari kuma kaunti-ini ya Kiambu, thirikari ndirahota gukinyaniria mutaratara mweru wa githomo uria wagiriire, kuona kuri na unyihu wa irathi, wagi wa mabuku ma guthoma na laboratories thukuru-ini nyingi. Makiuga gucererwo kwa mbeca cia githomo kuri thukuru ni kuracokia na thutha mathomo bururi-ini. Maritio hindi ya igongona ria uheani wa basari Limuru, kuria makiria ma arutwo 5,000 maragunikire na kigina gia ciringi milioni 66. Mwana no wende athome smoothly no nduri na mbia, fees riu nginya ithiete kaneneha tondu turabocwo turihe citu na turihire thirikari, no tene thirikari ya turihagira ithu tukariho kindu kinini muno. Macoke nacio pathways ici arimu tutirona ta thirikari ireharirie wega gukona arimu a grade 10. More specifically, I want to speak about grade 10. Iyo niyo ndirona as the chairman ona arimu iturakorwo twina ona aria maratigirwo grade 9 bado arimu ni changamoto nene muno. Capitation ndikinyaga on time, onokorwo ni gukinya ikinyaga injerere, koguo by the time irakinya already muciari ni arirwo agure buku, agure turamu, agure indo nyingi, no korwo no ikinyage on time ri tutingirwo tugure tondu tene ndonaga mbia ciakinyaga even before the schools open. Mwena-ini wake mũmbunge wa Limuru John Kiragu augite ati ta ambunge ni marutite wira wao, akiuga ministry ya githomo niyo yagite gukinyaniria wira wayo na uigirereki. Iria turoria minister wa education na andu ake ni ati makorwo mari andu onao marebanga ati o demands uria irathie ikihanaga cia thukuru nao magakorwo meri andu a kwibanga na andu marona mbere, no tutingituika ati ithuĩ ni ithuĩ twi mbere onio me thutha. Na kiria turamera ni ati uhoro wa arimu magirwo gukorwo mekite assessment makamenya ni kukurendekana arimu, indo cia capitation nacio indo icio irakinya ri, ciana ikahingura ri, irathie holiday ri, onio magirwo gukorwo me mbere itu tondu wira ucio ni wao. Ngiguithiraniria maria marahanika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia.